Mothe tuko tukianiria na mundu gwitwo Mr. Godfrey Garioki na mundu gwitwo Mr. Joseph Maina. Acio niyo megukoma magitukinyukithia ikinya agwa ikinya nigetha matutaririe ni pesticides iri kucegwo no gukorwo ikihuthika na igukorwo ikihuthika na njira tari atia. Mr. Garioki eko technical marketing officer kuri mwena wa Osho Chemicals na mundu gwitwo Joseph Maina nake no amwe no shwa marketing nde tukunyitanira nao tukorwo tukimenya ashigie dawa na ikireka aria kere hathini wa Kameme TV tukorwo tukiaria shigie waki kana construction re turenderio ngundu twiragwo no ngundu nigetha wake no ngundu nigetha urime na wike maundu maria mangi mothe na gutire mundu gutarageria agakwira riria wakinya ni gwaka thogora wa construction no thio uguo ukuhingishe na ni wega muno makiria gukorwo ugitaukwo what are you getting into mwaka uyu ugucost na njire hana atia proper planning wibanga uria kwagiriire ku manage mathogora maku kana ni limit kana ni kiria kingi ni tukwanjia othe nginya kuraihu na ririkana budget ya gwaka rimwe ni yanjagia ukanje na budget ino ukirikiriria ona tio iria werigiriire ni tugukorwo tugikianiria na mundu gwitwo Mr. Patrick Mugo na Mr. Francis Kingori. Mr. Patrick Mugo ni architect na acio makoragwo mari bata muno makiria tondu nio matutaithagiria gukorwo tugithima na maundu mau mangi mothe nake Francis Kingori ni quantity surveyor waigwa quantity ukamenya ucio ni wa ithimi nyumba ino renda kwambatia igukorwo na agikorwo ni mihuko ya muthanga foundation iguthie marori maigana na maundu mau mothe nigetha tukorwo tugikiaraniria now tukiari horo wa ku manage thogora wa mwako waku na ririkana gutire mwako munini rimwe ni tuaga guthie kwenja kioro ka estimate kigagikiti kuria mbeca nyingi we gutire mwako munini kugo ni wega tunyitane na ageni itu na icio nicio eyo ni tafarira tukuharirie muthenya wa umuthe no ikereka ria mbere twambe tukinyitanire na ageni itu amakirikitie gwikinya na mundu gwitwo Mr. Godfrey Garioki agitugeithia atutaririe kuria kiuma gutarie tia na kana we ni agiuka na heho ria iguku Mr. Garioko. Okay, fine. Horo waku. Yes. Koro magutaria atia. No heho na mbura nyingi. Waima mwena uriku? Mwena wa Murang'a County. Tugacokia ngatho ni undu wa Murang'a mutirahutika. Mutongoria utongoria. Mane. Oh yes, mageithia hathi ni wa kamera na baigire nigetha tukorwo tugikianiria. Asante sana. Thengiũ muno no sinzi wabe ni gucokia ngatho ni ukorwo ndi tabarĩra-inĩ ya Hũmuka. Yes. TV-inĩ ya Kameme TV. Nyambe ngeithie murimi na mwiroreri wa Kameme TV. Yes. Haritwa ni Godfrey Garioki, ngaruta ira ndi technical marketing officer. Okay. Na kambuni ya Osho gicigo-inĩ gĩa Kiambu, Murang'a na Nyeri. Okay. Na technical marketing officer wira witu muno ni generally ni kuikarania na arimi kumathomithia na kadona kwendia dawa cia kambuni tukoragwo hau for knowledge transfer kugeria kuthomithia murimi uhuthiri uria mwega wa dawa cia kambuni ya Osho na tugakorwo twi solution provider kwi murimi ni kihonia tukorwo tugiethera murimi hari mathina maria aragera hari urimi wa mimera na mahiu na tukageria kunyitanira na murimi kukiria magetha make na kugia na umithio hari magetha maria araruta mugunda-ini wake. Right. Background yaku ni urimi? Background yakwa ni urimi. Training ya Bachelor in Science in Horticulture. Urimi wa matunda, mahua na mimera ya miti ya matunda. Kugo uri raini-ini? Ndurite muno. Oh, good. All right. Horo waku Joseph? Ni kwega muno. Na ona wewe ni Murang'a? Ona ni ndo Murang'a. Muthiri na jesi ya Murang'a. Murang'a strong. Yeah. Mageithie kamera na baithu ni gutigithia na mbere. Mwiroreri na muthikiriria wa Kameme. Ndakugeithia haria hothe uri. Twi guku njitagwo Maina Joseph na ni ndirio Ngirigaca-ini. Okay. Tukoretwo Murang'a na wira witu ni guthomithia murimi kumuonia uria agirire ni gwika ni ndu wa kugia na maciaro mega na kugia na maciaro matheru. Na twi kuu umuthi nyuma Murang'a na twi na program njega muno cirenderea kuu cia arimi kumathomithia maembe so ni tukenete muno niguo ni ndu wa gutuinvite tuketwari na muthikiriria. Karibu sana. Na background yaku no ya urimi? Background yako no ya urimi. Ndikite urimi on bado general agriculture. So everything about agriculture. Ni ngendire gwikara thĩ na inyuĩ menye uria mundu athuraga subject. What do you want to be in future? Uria mwekorire
inyuothe mwa end up thĩinĩ wa sector ya ũrĩmi ti atĩ ũrĩmi nĩ mũru but ndionete ũrĩa nĩkĩ kĩangaithia decision ũkũra ndĩramũhoya ũguo na mwĩmbe ũnjĩthĩ mũtithiĩte mũno tũtithiĩte yes nĩkĩ kĩangaithire itua rĩu wa mbere nĩ gũciarwo kũrĩa mũndũ aciarĩirwo ndũ tũciarĩirwo gĩcagi koguo waciarirwo kĩonaga ndũma ũrĩa ũkũragio ndaciarirwo ngĩona ngwacĩ ũrĩa ĩkũragio indo ta mbembe na kila kĩndũ so the desire yanjĩirie hau ĩkĩririmũkĩra hau niĩ ndanjirie kũrĩma ndĩ mũnini nĩ ndarĩmaga karati na ngendia makĩria mũciĩ so nĩ desire ndakorirwo nayo thĩiniĩ na ngĩona atĩ haha nĩho njagĩrĩire nĩ kũgera so kuma rũciarĩro nginya hau nginyĩte ũrĩmi nĩ mwega twambe tũtaũkwo rĩrĩa twaria ũhoro wa pesticides tondũ nĩguo nĩ wagweta mahiũ tondũ rĩrĩa kaingĩ twaigua ndawa twĩciragia o kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa mĩmera ika tũtaũkwo role ĩrĩa pesticide ikoragwo igĩplay thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi wothe in general. Gĩthengio mũno tũngĩtua gũtarĩria kiugo gĩkĩ twĩtaga pesticides. Pesticides nĩ kiugo kĩna gĩkuĩte maũndũ maingĩ. Ingĩtotaria na njĩra nguhĩ no njuge pesticide nĩ ndawa yothe tũhũthagĩra kana product yothe tũhũthagĩra harĩ ũrĩmi wa mĩmera wa mahiũ kũgeria ku manage tũtambi tũtambi tũrĩa tũrathũkia mĩmera ĩrĩa tũrarĩma kana tũtambi tũrĩa twĩ mahiũ-inĩ tũgoka vet products kana kĩndũ gĩtaga ria tugakorwo ria nako no tũtambi toga kwĩna pesticide nĩ rahusika nginya na ndawa tũrahũthĩra indo iria tũrahũthĩra tĩri-inĩ tĩri-inĩ kĩndũ kĩ muoyo rĩu from that definition tukauga pesticides nĩ iganĩtio irathi tofauti tugakorwo nĩ ta ndawa iria tũhũthagĩra he tũtambi tũrĩa tũthũkagia mĩmera itũ tugaciĩta insecticides tugakorwo nĩ ndawa iria tũrahũthĩra kũmanage ria rĩtikanine maciaro mĩgũnda kĩrĩa tũrarĩma tugaciĩta herbicides tugakorwo nĩ ndawa cia ta ngũngũni ngũha he ng'ombe tugaciĩta acaricides tugakorwo nĩ ndawa iria tũrahũthĩra tĩri-inĩ tugaciĩta soil amendment products kana kĩndũ tũrahũthĩra ta public health harĩ ũtheru wa mĩciĩ. So all those products ya tũrahũthĩra mũciĩ-inĩ kana mũgũnda-inĩ kana ũrĩmi-inĩ wa mahiũ icio tũribaga tu as pesticides. Koguo kana nĩ tene kana nĩ rĩu mũrĩmi ndangĩhota gũikara atarĩ akĩhũthagĩra pest kana akĩhũthĩra ndawa ndangĩhota gũikara ũguo. Reke njuge mũrĩmi ndangĩhota. Koguo ndangĩhota nĩ ũndũ wa maũndũ kadhaa. Tondũ ũrĩa rĩera rĩarĩ tene tiguo thaa ici rĩhana. Nĩ ndanjĩra-inĩ kĩheho ĩno ĩroka August. Exactly. Gũtiarĩ tũtambi tũngĩ ta forami wa tene yaumire ku na nĩ very destructive. Iyo ĩthũkagia kĩ? Ĩthũkagia mbembe. Yaingĩra mbembe-inĩ ganina kila kĩndũ. Nĩ ũkũririkana aciari aitũ tene mekagĩra mũhu no gũtiarĩ igunyũ icio as such. Gũtiarĩ igunyũ icio as such. No rĩu mũrĩmi ndangĩhota especially angĩkorwo ũreka kĩndũ gĩtagwo large scale kana we wĩra waku nĩ financial yani it is financial based. We ũrenda mbeca thĩinĩ wa ũrĩmi na nĩ ũramenya nĩ ũgũkambiria na mathĩna macio ma pests na diseases na maũndũ macio mothe koguo ndũngĩikara ũtarĩ nacio no nginya ũrĩkora atĩrĩrĩ nĩ wacihũthĩra nĩgetha rĩrĩ at the end ũgĩe na maciaro marĩa ũrabatara kana maciaro marĩa megũcokia mbeca mũhuko-inĩ waku. Exactly. Ikinya rĩa mbere tondũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ na you know tugwacigweta nĩkĩ mũrĩmi egwo nĩ gũkorwo akĩrora rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũhũthĩra ndawa ĩno na ĩno kana nĩ mahiũ-inĩ kana nĩ ria-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩmi egwo nĩ gũkorwo akĩrora? Rĩrĩa tũrathomithia arĩmi tũmathomithagia makinya matiganĩte. Ikinya rĩa mbere nĩ ikinya twĩtaga field scouting. Angĩkorwo mũrĩmi wa mũmera tuge ta mbembe rĩ no gĩgũthiũrũrũka mũgũnda-inĩ waku wambe ũgerie gũbacĩrĩra kwa identify nĩ ria rĩrĩkũ rĩrakũgia angĩkorwo thĩna waku nĩ ria rĩa nyeki kana nĩ ria rĩa mahuti marie okorwo nĩ tũtambi tũrĩkũ wĩna tuo to mũgũnda-inĩ ta nginya mahiũ-inĩ nĩ ũgũtũmenya kana wona nĩ ũkũgĩa na idea nĩ ho rĩu tũkaga ku bridge that gap kũgeria gũteithia mũrĩmi gũtaũkwo gatambi aka nĩ karĩkũ mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ na tũcũvaga na ndawa ĩrĩkũ kana tũcũvaga na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ ũkora he tũtambi ka mĩrimũ kamwe ona tũkinye kũhũthĩra ndawa rĩ he makinya tũkwamba kũgerera maybe ndawa ĩgakorwo nĩ the last solution
Okay. Kana yakona na alternative methods. Okay. Kana yakona ni ndawa iria arahuthira ri akumihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ ndawa itihanaine. Kũrĩ ndawa ko ni ta ya ria ni rabatara gũkorwo na ũgunyu tĩri-inĩ. Okay. Rĩu mũrĩmi angĩhũra rĩrĩa tĩri ũtarĩ na maĩ rĩ, kana ũtarĩ na ũgunyu tĩri-inĩ, ndawa no ĩkorwo ndĩkũmũteithia. Ona ni garama. Tondũ na cost ya product ĩrĩa agũrire. Rĩu ithuĩ ta ataaramu wa Osho Chemical Industries tukoragwo hau ku bridge that gap ya mũrĩmi. Tugakorwo twacera arĩmi mĩgũnda-inĩ, nyamu tũtaga farm visits. Tugakorwo tuorganizaga what we call farmers training, ithomo cia arĩmi kũmarehe hamwe, ko ni ta arĩmi a kahũa tukamacokanĩrĩria, tukamathomithia. No to organize the trainings to ta kambuni, kana tukanyitanĩra na other stakeholders in the value chain ya ngirigaca. Okay. Tukiria horo wa safe practices kana mĩhũthĩrĩre mĩega. Ni maundu marĩkũ twarĩrio horo wamo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ningĩ niĩ ndĩrakĩrĩa tondũ ndikĩrĩ mũrĩmi ndĩ mũrĩmi ndigakĩrĩa ndawa. Yes. Tũgĩũka kwaria ũhoro wa mĩhũthĩrĩre mĩega ya ndawa ĩra range from so many ways. Wa mbere ũrahũthĩra ndawa na njĩra ĩrĩkũ? Okay. No mimi ndũngĩoya ndawa ya kũhũra ng'ombe ũthiĩ ũkahũre mũgũnda. Ndiuka nĩ ũrĩ waigua ũguo. Kwĩna andũ mahũthagĩra ndawa, ũkona mũndũ oya ndawa ya ng'ombe nĩ athi nĩ amĩhũra mũgũnda. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Number 2, njĩra ĩngĩ ya kerĩ nĩ ũrahũra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Okay. Ndawa fulani. Ya ng'ombe nĩ ĩhũrwo ng'ombe. Na ikare kuu. Either kana nĩkĩ kana kĩ. Okay. Ya ng'ombe ĩhũrwo ng'ombe. Ya ria nĩ tigwo ria-inĩ. Ya ria nĩ tigwo ria-inĩ. Okay. Ũrahũra mũmera ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndũngĩthiĩ kũhũra ndawa ya tũtambi, tuge wathi kũhũra ndawa ya tũtambi, ũhũre ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ. Nĩ kũrĩ nginya ya kũgitĩra. Nĩ kũrĩ that range. Nĩ kũrĩ ndawa cia tũtambi, nĩ kũrĩ ndawa cia kũgitĩra mĩrimũ, na nĩ kũrĩ ndawa cia kũnina ria, nĩ kũrĩ fertilizer, nĩ kũrĩ indo icio ciothe. So rĩu o ũrĩa Godfrey ekuga nĩ atĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwĩ mũrĩmi tũrenda kũmuonereria atĩrĩrĩ, ũkũhũthĩra ndawa ĩno wega atĩa, ũkũmĩhũra ihinda rĩrĩkũ, na ũkũrĩa kĩndũ kĩu ihinda rĩrĩkũ. Okay. Tondũ hena mũrĩmi ũngĩthiĩ ahũre ndawa fulani ĩrĩkanĩte ĩnine thikũ 7 nĩgetha ahote kũrĩa kĩndũ kĩu kana ahote kũgetha kana agethe, no agakora atĩrĩrĩ ndaramenya ndawa maybe ya thikũ 7 ĩrĩa ũhetwo nĩgetha ũgethe, agakora atĩrĩrĩ ahũra amĩrĩa na thikũ 3. Hau hakũmenya nĩ harĩa nĩ gũtirĩ ndawa tokaga na maandishi hapa nyuma. Nĩ tũthomaga tiga maandishi nginya nyena ingĩ nĩ ciugaga na turatathi tukoragwo twandĩkĩtwo kwanja nginya na lugha tofauti, Gĩthweri, Gĩthũngũ, nginya German na kĩndũ. Arĩmi nĩ mathomaga? Arĩmi wa mbere arĩmi aingĩ matithomaga. Na rĩu hau nĩho tũraingĩrĩra na my brother. Tũraingĩrĩra hau tũke tũmwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere hena karatathi ke hau thutha. Twĩna ndawa ĩno ĩretwo ũũ na ĩhũthĩkaga ũũ no ũũ, kana ĩninaga thikũ ici nĩgetha ĩtuĩke kĩndũ kĩu nĩ ũgũkĩgetha. Koguo safe use ĩra cut across all those dimensions nginya we mwenyewe ũhũthĩri wa ndawa. Tondũ he mũndũ ũthiaga kũhũra ndawa na vest, ndiuga nĩ rwa mũno. Aiwa nĩ kũhũra ndawa na vest. He mũndũ kũingĩra mũgũnda na vest. Aya. Athi kũhũra ndawa. Of course now those are men. Agacoka agekĩra kĩnyatha na slippers. Ũgwati wĩha. I mean ũgwati wĩha. Ũgwati nĩ mũingĩ mũno. Yes. Tondũ ndawa ici cithondeketwo ci cia kũhũra mũmera. Ruta njĩra nĩ yahutia ngothi yaku. Kana nĩ wamĩnungĩra kana nĩ warĩa. Nĩ ũkuona ũngĩ mũgũnda ena thigara kanua. Na ndawa ĩyo nĩ ndũrũ makĩria. Ingĩtukana nĩ ũguo. Cigatukana mũndũ ũcio akagũrũkĩra mũgũnda kana agatera mbaũ mũgũnda. So ona we mwenyewe kwĩgitĩra wĩ ta mũrĩmi. We mwenyewe kwĩgitĩra. So safe use ĩranjĩria mũgũnda turute irio njega tũkũhota gũcirĩa. Number 2 kũgitĩra we mwenyewe. Number 3 kũgitĩra marĩa makũrigicĩirie. Okay. Hugo to kũrĩ irio cika nĩwe ũrĩa ũgũcoka arĩe na nginya marĩa matũrigicĩirie. Exactly.
haya nyonaga kaingĩ we in Africa is our business tondu nĩ ũkoraga fridge container ya ice cream ĩkĩrĩtwo gĩtheri okay na ice cream hau ũguo nĩ tuona mũrĩmi ndawa nĩ yathira gĩbaba gĩkĩ nĩ kĩnene mũno gĩgathambio gĩgatinio either gĩatuĩka gĩa gwĩkĩra waru kana whatever nĩ kũrĩ ũgwati kũhũthĩra container cia ndawa after nĩ kũrĩ ũgwati na tu advisaga mũrĩmi wa mbere agerie ku maintain ndawa bagiti kana cuba-inĩ ĩrĩa yuma agĩkorwo nĩ ahũthĩra yaga gũthira ndagacenjanie mĩkebe akacuba cia ndawa tũtũgie kwa mũhiano akũhũraga ndawa ya ria yatigara acenjania mũkebe kana cuba ĩrĩa ndawa ĩyo yuma na no tu wamenya nĩ acenjania ũcio no akorwo tu ũgakorwo kũhũra ndawa ĩrĩkũ rĩu angĩgathĩra mũndũ amũhũrĩre ndawa ya ria rĩ kana ya tũtambi na nĩ acenjanirie cuba rĩ ũgwati wa mbere ũgakorwo wĩha contamination to cuba nĩ ciacenjanirio tu gũka nĩ kĩũria kĩũria kĩgiĩ disposal ya bagiti na cuba cia mĩkebe twarĩkia kũhũthĩra one mũkebe ũrĩa kamũira ũtuĩke disposed kana no ũtuĩke nĩ wakinya gũteo agĩrĩirwo bearings na maĩ rĩrĩa kũhũraga ndawa make sure gũtirĩ ndawa yatigara mũkebe-inĩ wakerĩ mĩkebe ndĩagĩrĩirwo gũtigwo mũgũnda tondũ rĩrĩa kũngĩkana nĩ gũkura rĩ yahota gũkuo nĩ maĩ ĩthiĩ njĩra-inĩ cia maĩ ĩrigĩrĩrie rũĩ-inĩ na kuma hau nĩ gũkorwo na ũgwati harĩ ecosystem ya maĩ kana andũ magĩkorwo me downstream marahũthĩra maĩ marĩkũ macio mĩkebe ĩyo wakerĩ ndĩagĩrĩirwo gũcinwo tondũ some of these products cia tũrahũthĩra mĩgũnda-inĩ rĩ no ũcine mũkebe na tokonda ĩrĩa yuma thĩinĩ rĩ nĩ gũ-produce some toxic fumes tũthũkie rĩera koguo twacinaga hwaĩ-inĩ ũtukũ mathaa macio aca nĩkĩtũmaga andũ macine kwa nyama na marĩaga hwaĩ-inĩ tũtiagĩrĩirwo gũcina mĩkebe ĩyo tondũ kando na gũ-produce fumes some products chemicals nĩ ikoragwo irĩ explosive ona no ũhĩre hau wakerĩ mĩkebe ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũikio kĩoro kĩrĩa kĩndu ũcio Tondũ nĩ tradition ĩrĩa mũno wĩkaine gĩcagi ndwagĩrĩirwo gũikia kĩoro wagĩrĩirwo mũkebe ũrĩa warĩkia naguo wahũthĩra ndawa rĩ na nĩ wa rinse ndawa ĩrĩa yathira thĩinĩ warĩkia kũhũthĩra rĩ ũtũre mũkebe ũrĩa nĩ tũkoragwo na what we call approved incinerators arĩa makorektaga mĩkebe ĩyo ya ndawa for recycling andũ specific mathomeire wĩra ũrĩkũ ũcio ko nĩ ta limit arĩa tuge makoragwo ta value chain ta ya kahũa nĩ ma request mĩkebe ĩyo matware factory-inĩ factory makoragwo na an enclosed chamber ya gũcokanĩria mĩkebe ĩrĩkũ ĩgacoka ĩgoka oyo for proper disposal so mũrĩmi ndagĩrĩirwo gũthika mũkebe ũcio kũũtiga mũgũnda kana kũ-reuse container ĩyo kana bagiti ĩyo kana kũmĩhũthĩra kana rĩrĩa tũngiuga kana gũcina kana gũikia kĩoro tondu ngwĩciria angĩ twekaga mau either nĩ yatigagwo mũgũnda wakora kũu mũgũnda kana gũcina and then ũtũkugĩte rĩera nĩrĩcenjetie mũno and sometimes ũkona nĩ kũrĩ ta rĩu of course ndawa nĩciandĩka toguo hekuga ho ũtangĩhũra gũkiura tondũ nĩ gũtherera koguo with the changes of weather tondu ndawa heyo nĩ kũhũrwo mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũcenjania atĩa na mahinda gũtigĩrĩra nĩ atigĩrĩra atĩ to kũhũra ndawa nĩ yahũthĩka kana nĩ ng'ombe-inĩ I mean mahiũ-inĩ kana nĩ mũgũnda na considering rĩera nĩ rĩracenjia o toguo uga rĩera nĩ rĩcenjetie kwaria ma nĩ ũndũ wa ndawa iria tũrahũthĩra kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka including nginya your daily life ngari iria tũrahũthĩra indo icio ciothe nĩ ciratũma rĩera nginya rĩcenjie makĩria rĩu rĩrĩa mũrĩmi arahũthĩra ndawa most ndawa iria cikoretwo kuo kana ndawa iria cithondeketwo kana ndawa iria rĩu ta iria Osho ĩthondekete most ndawa icio cirahũthĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kana cina njĩra ĩrĩa wagĩrĩire nĩ kũhũthĩra kũringana na mabataro ma mũmera kũringana na mabataro ma mũmera kĩrĩa ũrenda ihinda rĩu wanyita nginya hau so rĩrĩa mũrĩmi arahũra